rokaga wira ndiye njitagwo Muthee Kiengei wa Watoria guka wanyu wa Nairobi iyo na memerekagia na kameme kau ka muingi ndinacara kinyagia thaa 4 turi na Gatonyo wa Mbugua uria unjirire nginyie pole ciake kuri ithe wa Ngaruia na Ngaruia Junior pole mwamukire cia kameme kau ka muingi na cia Muthoni wa Kirumba ni njue ni akwiharagiria ni eguka na kameme kau ka muingi tutikoragwo na uru tugaga uria muingi uroiga. Asante sana tumuhurira ruhiru wega kuma gwa Shoro FM Joseph Ujeka. Thenge murega mwathani agocwo njuge ndewe kamwe kigaka nigetha ndehera birabi ciakwa kiumbe na cia kuma kure mutambo-ini wa Shoro FM Gamiru na witwo gwitwo Ngaru wa Migwi kuri family ya Ngaruia ni akujirite ndimwe pole na njira nguririkanie Ngaruia wega wa Ngaruia ni ugwituma ni ukuririkana ukiambia kigoco ukashoro na Gatarama na ndakoragwo muti wa kuhura ndarama uhaimbaga mwembo wakoragwo KBC ugatuoka muti. Thank you tugakuri family no ithuĩ tũkũmũtigĩra Ngai rutaĩra mũtambo-inĩ wa Shoro FM Gamiru njĩtagwo Joseph Ujeka wakazungura oima Ngai. Thank you so much. Muriaga mwathani agocwo wa mbere ni gucokeria Ngaruia na family yao ngatho ni undu wa gutuma tukorwo twihana maitu witu rutagwira gwa kameme kau ka muingi Saturday kana Jumamothi kwambia thaa 8 nginya thaa 11 na Sunday kana Jumamothi tabarira ya zilizopendwa gitagwo gathuke mundu kana wakasungula Ngaruia Junior na ndeithia itari na itarathimĩtwo nĩ Ngai na ngari niwe waheaga ngari. Thank you. Asante. Rĩu riri TV ndagĩka ĩmwe tu mauikai Murega rĩngĩ njĩtagwo Wanjikũ wa Kamau tucemanagia nayo kũrĩa kwa Riri TV na Riri FM 93.7 Karagũ wa Mũraya. Riri TV nĩyo ĩna directors maciarĩirwo gũkũ Thubukia na tũrĩa gũkũ Thubukia. Andũ a Thubuku murega na tũtiri yanyu twĩ ciana cianyu. Ngaruia Junior pole sana, you are our personal friend. Ngai korwo mũrathime mahũrĩre igũrĩrwo wega othe aini othe a gospel rũgamai na igũrũ na mũhonokia Jesu rĩrĩa rĩ gũkũ ndakenirie koguo amemerekia ya ona angĩkorwo kaĩ maingĩha Ngai tũtikĩmahũrĩre rũhĩ wega oima guo nĩ tũtarĩ anana rĩu nĩ makinya 18 rĩu nĩ makinya 24 rekei tũmahũrĩre rũhĩ wega mũnjĩtĩkĩrie tu mage kwaria othe ĩtiguo nĩ ũndũ wa time. Okay, nĩ mũrathũkia gĩthomo arabu rekei ndĩmwĩre mũkũri nĩ wa mbere kugĩrĩrio nĩ andũ arũgamĩte haha ũrĩa ekire no aririkanagwo mũtikagerie gwĩka ũguo rĩngĩ. Mũnjĩtĩkĩrie tu arata akwa tondũ ona aini a gospel matingĩaria othe. Mũnjĩtĩkĩrie kuma kũrĩa kwa Inoro nengere mũndũ ũgwĩtwo Njoroge wa Gĩthĩnji atũgeithie. Ũka Njoroge tũmũhũrĩre rũhĩ wega arũgamĩrĩre Inoro rĩothe ithuĩ ũguo ti wega ĩni. Aya rĩu nĩ ũkũmenya tuwe wĩna mic Archbishop na atugathiri othe tutikwenda kwaria mũno nĩ ũndũ wa mathaa. Jesu othe mũrĩega angĩkorwo ũranyona njera gũkũ hau rĩ thank you mũno. Nĩ njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji na ndoka kũheana pole ciakwa kũrĩ family ĩno ya mũndũ gwĩtwo Ngaruia senior na Ngaruia junior na family yanyu tumwĩre pole sana. Nĩ ũndũ ndĩjũĩ kũrora mathaa mũndũ gwĩtwo Karando nĩ ndĩjũĩ kũrora mathaa ndigũkĩria hau nĩ tũkwaria mau mangĩ baadaye tondũ mathaa ndĩrakana mathiĩte mũno na ndingĩra kũrakaria my friend Archbishop Jerry Kibarabara. Thank you mũno ndũ agĩtĩo kĩu. Thank you. Tũmũhũrĩre rũhĩ wega kuma kũrĩa gwa gũkena tũnengere kajimu. Mwathani agocwo angĩkorwo ũranyona njĩko nĩ njĩtagwo Kajim ngoragwo gwa gũkena twĩna njoki wa ngũrũ cia thinacara cia rũcinĩ nginya thaa 4 na pole sana kwĩ Ngaruia and your family from Gũkena FM na rĩtwa Maina kana matikaine rĩahanĩkire twĩ nake kũrĩa mwena wa Rũirũ wena Kĩhenjo na nĩho orithie Maina kana matikai no akĩgwa tũtiarĩ ho tondũ nĩarega gũcoka thutha ũcio kũgwa. Ngai wa muoyo mũrathime. Tũmũhũrĩre rũhĩ wega kuma kũrĩa gwa Gĩthima TV na ũmwe wanyu aria thĩinĩ wa station ũmwe nĩwe ũrĩaragia ĩtiguo tũnengere mũrũgami mũnene wĩtagwo Ngi wa Mose. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Family ya Ngaruia ũringĩenda kuga mam nĩ arĩkĩtie wĩra kĩũria kĩrĩa kĩnene niĩ njũragia mũndũ wona gwakuo Mwathani angĩũka mũthenya ta ũmũthĩ we ũngĩka atĩa. Njĩtagwo Ngi Mose operations manager wa Gĩthima TV na ngũrehagira kigoco muthenya wa Sunday wona cihanda thaa 2
nginya thaa thita. Investors othe ungienda kujonorithia hamwe na ithuĩ nginyĩra nĩtũkwaranĩria. God bless you. Tumuhũrĩre rũhĩ rwega kuma kũrĩa kwa Muoroto FM, nake twĩte mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Njogu wa Njoroge na Nyawĩra. God is good and all the time. Archbishop Jerry Kibarabara, Your Grace, they very excited gukuona na gukorwo nawe muthenya wa umuthi tondu your daughter Joy was my lecturer at Daystar University na agithomithia subject yetagwo script writing for film, na ngeria muthenya wa umuthi ndire mumemerekia wholesomely nenie muikariri giti wa Kenya Film Classification Board, giti ndiraheirwo ni His Excellency William Ruto, President William Ruto, kiambiriria kia mwako. So if you meet Joy, mwire haria athomithirie iyo raini no yote. Wakere Garuya na Garuya Senior, Garuya Junior, twi Muoroto FM ceceni iria ndũgamĩrĩire nĩ tũreciririe nĩ ihũa rĩrĩkũ tũngĩkũrehera rĩrĩa kũrakoragwo kwĩna maombolezi tũkĩririkana mami witũ. Tũratua itua atĩ igongona ritũ rĩa kũhingũra mwaka kiumia kĩa mbere kĩa February tugoka Soul Winning Church na tukamemerekia ĩmwe kwa ĩmwe kuma Soul Winning Church na nĩguo tugoka na ihũa ritũ. Ngai wa mwero mũrathima. Amen. Tumuhũrĩre rũhĩ rwega rĩu mũnjĩtĩkĩrie na gĩtĩo kuma kũrĩa gwa Kameme TV, tũnengere Martin Chanet. Mũtikamake ikaraga igũrũ hau nĩkũmuonia nũ ũkwaria. Mũrĩega keithiai ũguo macambĩki ma kĩgoco gĩa Kameme citagwo Martin wa Janet. Mũthenya wa Friday kwambĩrĩria thaa 4 nginya thaa 7 cia ũtukũ, mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 7 nginya thaa 9. God bless you. Amen. Tumuhũrĩre rũhĩ rwega kuma kũrĩa gwĩ TV nĩ iria cirokĩra iria cireyũkĩrĩria ũrĩa ũkwaria handũ-inĩ ha CWA nĩ ndagĩkorwo ĩmwe CWC. Bwana Yesu asifiwe. Nitagwo Charity Waruno aka Celeb na memerekagia kũrĩa kwa CWC Stalaiwa. Ada nama DJ mothe DJ Dibul. Digida. Murega ndikai uguo na njatagwo DJ Dibul wa Kameme FM, Kameme TV, na poleni sana Garuya ndaroga mathe ni undu wa niaba ya DJ mothe so ni na mona guku na DJ Jakes. Thank you muno. Thank you. Thank you so much. Tumuhũrĩre rũhĩ rwega tondu andũ arĩa othe morĩte itũra rĩrĩ wathire kũ etagwo Simon Kibe. Mũtimũhũrĩre rũhĩ rwega nĩwe twendagĩra arĩa mori nginya mũtumia ũrĩte. Mwathani agocwo. Tabarĩra ya gũthiĩ kũrora andũ arĩa me njera ĩtagwo atĩa? Naigana meroragĩra njera-inĩ citũ. Tabarĩra ya gwetha andũ arĩa morire ĩtagwo atĩa? Tabarĩra ya andũ arĩa mena mawathe ĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Simon. Asante. Asante sana. Alright. Asante sana. Na itakuwa hapa barashika basi ni DJ Junior the Hindi ameweza kufika hapa kwa heshima ya kuweza kumzidikisha hapa barashika basi mama yetu, huku tukiambia watu wa familia one day one time in one way or the other Mungu na atawabariki. Asante sana. Asante. Mũnjĩtĩkĩrie tũrũgamĩte oro ũguo handũ-inĩ ha Kameme FM, tũnengere Reverend Ben. Tũmũhũrĩre rũhĩ rwega.